Mwako wa barabara ya muthiururuko wa gitaru uria uranyitithania barabara nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru na barabara cia rieherero cia ithuiro na irathiro ria bururi niguo urathie na mbere, no ona waki uyu githiaga na mbere na kuhingura bururi kuri na amwe marateta aratigirira barabara ethi turatigwo handu iguru riu tutire na gwa kumira ona kaginya kana kanini ona mundu ucio mugima ndangiona handu ha gutonyera nginya gwake either ni kuguru kana ni ngari. At the moment tutire na access ya our homes, we are totally blocked na some areas nirona hena nginya sliding kiria woro ni ra cut off kurigana na depth area iregetwo ino batwikira rugiri ruru tutari ona ndu numwe tumenyithetio. Aikari a gicagi giki kia Mutego Gitaru matigitwo mahingiriirio gatagati undu matangihota kuma kana kuingira micii yao, kuona mwene kandarathi akite thingo ndaihu ikahinga ihingo ciao na kungi gukenjwo mitaro ikamahingiriria. Barabara ino riria yathimagwo ni tuonaga masurvey moka mathima no matu promisaga hatiri handu tura affectwo ni bara ino. Our life will continue as usual, but come now ni kuona uria mokire makirenga without our consent moigire ati ni ithuĩ tu encroach road reserve makire handu aria angi marihaga kuria kwahutitio ni barabara matiatwirie ni megutuhingiriria barabara hari orona rugongo ruria ni hari ka service lane twageraga tu kana ngari twatonyera handu haraya tukagera hau iguru murani akigira gwake kau gothe ni matharirie na matiatwiritie. Marauga matiakuruhanirio barabara ino igicorwo niguo mamenyithio kana migunda yao ni kuhutio ni tabarira ino, o maronire mwene kandarathi anjia kwenja na gwaka thingo ici cia barabara ino iria riu imahingiriirie kaimana. Ndama itu twinayo maratathi-ini meha kurigana na plan ya area ino. Riu twenda moke tukimonie maitu batwire atiriri njira itu iha. Thirikari to niyo yatukoraho na niyo yanina barabara yao area yao ni manina na ni merenda gutonya kwene. Riu no magikorirwo hena kaundu keho either compensation nigetha andu acio makihota gukieherera hau na magithie kuria kungi, otherwise tutiri no ndungi. Mageria mao ma kwaraniria na aramati ya barabara nene Kenha matire maraciara matunda. Aikari aya riu magetia uteithio wa kuhingurirwo kwao. Tutienda kuvingana na thirikari, turenda tuheo njira ya kuingira micii, o mundu aheo mucii barabara ya kuingira gwake mucii access nigetha mundu akahota kuma na kwa Kenha ni tutwarite mateta maitu na Kiambu ni tuthiete kwa migunda na riu mucemanio uria wiho twetereire ni moke tumahe our feedback, then from there matuhe way ahead, way forward iyo uria guguthira mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gitaru Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.